Maria tukuhariirie Inooro hwaini. President gwikira kirore mawatho mana ma ugima wa mwiri. Mehariria mothe ni mari kuma ukungwiri wa muthi wa mashujaa rucio. Any other person purporting to own, to be on that land, is there, unfortunately, at their own risk. Minister wa migoda kuruta mukana kuri aria mari migoda-ini ya muingi. Mwiri wa mutumia kuburio ni itinga hindi ya mihango ya waki itura-ini ria Muthaiga na Nyuki. Mwihoko witu ati muthenya waku wa aramithi ni utamburukite na njira iria yagiriire na ugakiutiriha o uria kwagiriire hamwe na gutiriha kiumia giaku tondu andu aingi riu maranjiriria weekend muthenya wa umuthi. Gatho cia mwanya ni kunyitanira na ithwe twi haha tukumenyithia maria mothe mahanikite gukinyiria ithaa-ini riri na maitho mothe ma bururi riu merekeirio kuria kaunti-ini ya Kericho kuria kwina mambura ma thiguku ya mashujaa muthenya wa rucio na nikio Dewi kaguko studio. Muruna wakwa Kate Muthoni mwena ucio wa Kericho mari na Jega wa boy mwena ucio ne getha nao makorwo magitwira maundu kuma gitwe kiamo mwena ucio uria magukorwo makihanika kuma riu guthie kinyagia muthenya wa rucio. No mumemereke witu na njira ya cieko etagwo Tracy wa Irimoni na nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Riu tuigire thiini wa mohoro. President William Ruto ni ekirite kirore mawatho mana maria anyitiriire ati nimo mekwambikira muthingi mutaratara mwarie wa kwagirithia ruhonge rwa ugima wa mwiri na kuhuthiria a Kenya thogora wa urigitani. Mufango uyu mweru ukarugurio muthenya wa rucio mwena ucio wa Kericho mambura-ini ma thiguku ya mashujaa ta uria wa weru wa Nyambura aratariria kihingura mohoro maitu ma Inooro hwaini umuthi. Thutha wa gutiriha thabari ya thikũ ithatũ bũrũri-inĩ wa China, President William Ruto ahũndũkĩte na mũciĩ kũrĩa etereirwo nĩ gĩbarũa gĩa gũtua watho na njĩra ya gwĩkĩra kĩrore mendekithia mana marĩa merĩgĩrĩirwo kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na kũhũthia thogora wa ũrigitani. Out of pocket costs are decimating families and keeping sick people away from treatment. The new Social Health Insurance Act will now address financial barriers to healthcare and the existing challenges faced by NHIF. Mawatho maya ni wa marĩhi ma ũrigitani, ũhũthĩri wa mĩtambo na nenda ũrigitani-inĩ, ũrigitani wa kũgirĩrĩria mĩrimũ na kwagĩrithia ceceni cia ũrigitani. President augĩte atĩ gũkinyanĩria mogarũrũku maya rũhonge-inĩ rwa ũrigitani nĩ ũndũ ũtĩrĩtio kuma hindi ya wathani wa President Mwai Kibaki. Kenyans have voiced their desire to have for change in healthcare, highlighting high costs and limited access to curative services. In response, we are committed to a community health approach that emphasizes prevention and promotion. You have been very keen and categorical that a healthy nation gives way to a prosperous nation. So the journey that we have started today with the assenting of the bills will turn around the healthcare architecture for the benefit of the people of Kenya. For many years, and many Kenyans have given us feedback that they were not able to know what is it that they are covered for. Despite paying 500 shillings, they did not know what their benefit is. We have worked with the team, Your Excellency. Now we are clear on what is the benefit as soon as you make your payment. What is it that you are entitled to? Your Excellency, we have removed exclusions. We have removed limitations that now Kenyans will be able to access services and we shall not be able to leave anyone behind. President oritie a Kenya matigakorwo na wagagu iguru ria mawatho maya akiruta ciiraniro cia ati gutire mundu utegucoka kwamukira urigitani wa gikiro kiria kiagiriire ati tondu ndari na mihuko miriku ona thengia marima maria ataramu a ruhonge ruru makoretwo magitura mubango uyu wothe. We have no issues completely with the two bills.
and that is the digital health bill and the primary care health bill. The other two bills we will not say exactly we have issues. We only ask that in the state they are in at the moment, they may not be implementable, but the solution would be to have regulations made in the shortest time possible so that we can make them implementable. It will be possible now, Your Excellency, in due time for Kenyans to be able to have a CT scan in Elwak and have a medical consultant in Kenyatta National Hospital or Nairobi Hospital review that CT scan and be able to advise the healthcare professional back at a health center in Elwak on how to treat their patients. The innovation of the digital health bill is going to save millions upon millions of Kenyans, because many mothers, some of them, have no idea what the doctor said 6 months ago when the child presented to them. And when they have to restart the story, they lose out on very important information. But with the digital innovation, this will no longer be necessary. President riu erigirirwo gukaruguria ukinyaniria wa mawatho maya kuhitukira mubango mwari wa urigitani na njira huthu kuri Akenya othe muthenya wa rucio kiharo-ini gia Kirisho thutha wa gutongoria mambura ma thiguku ya Mashujaa. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru ni ribotio, na turi o riboti-ini yo kigina kia NHIF ni kieheretio ni umwe gatagati ka mawatho mana ma kuramata ugima wa mwiri wa muingi maria mekiritwo thairi ni President William Ruto. Kigina giki riu kiritagwo NSHIF kuria mukenya wothe aria mukagira motungata ma urigiti ari na mbeca kana atari. Akenya aria andike ni mekurikarika muhuko makiria kuona riu marirengagwo gicunje kia 2.75 hari igana kia mushara kana kia mishara yao. Mukenya uria uririhaga mbeca nini aririhaga shiringi 300 na uria uririhaga mbeca nyingi akariha shiringi 5,000 ta uria Mwangi wa Maina arathathaura riboti-ini ino. Thigiraino wa iregini kwa president akirite thairi mawatho manama kwagirithia ugima wa mwiri wa muingi niguo gutigirira Kenya othe haria mari ni maramukira motungata ma urigiti na njira igwete. Mawatho maya mathundurirwo ni ndundu ya maminista na gukinyio bunge-ini kuria mahitukirio ni bunge ya kibũrũri na area ya Senate. Mawatho maya ni watho wa kigina kia ugima wa mwiri wa muingi, watho wa ugima wa mwiri wa muthingi, watho wa gukinyaniria motungata ma urigitani kuhetukira nenda-ini, hamwe na watho wa kwagirithia mathibitari na ceceni cia urigiti kumana na kigina kiria kironganio mathibitari-ini macio. Watho wa kigina kia ugima wa mwiri wa muingi weheretie kigina kia NHIF na riu kirikũrĩkanaga ta NSHIF kuria no muhaka mukenya wothe eandikithie hamwe na raia a bũrũri ũngĩ aria megucera Kenya na guikara kwa makiria ya mwaka umwe. Ciana ciothe iriandikithagio na kigina giki thutha wa guciarwo kwaga kwiyandikithia na kigina kia SNHIF ureiga hatikaine ya kuhurwo faini ya milioni 2 kana ukundikwo kiho kia miaka 3 njera-ini. Gutire mukenya uria mukagira motungata o mothe ma thirikari atiandikithitie na kigina giki kia SNHIF. Watho uyu ubite ruhonge rwa mwanya rwa kuramata kigina kia SNHIF, kigina kia afya bora kiria kiriramataga ugima wa mwiri wa muthingi, kigina kia ndwari cia ihinda iraya, kigina gia kurugamirira urigiti wa hinahi, hamwe na kuumba kamiti iria irehetukagia marehi kuri mathibitari maria mareheanaga motungata ma SNHIF. Ruhonge rwa kuramata kigina giki ruhetwo wira wa kwandikithia Kenya kwamukira marehi ma o mweri, kuheana marua kuri mathibitari na arigitani, hamwe na kuhetukia marehi. Watho uyu wendekithitie kuumba bodi ya ruhonge rwa kuramata kigina kia NSHIF iria ikumbwo ni chairman uria ureheagwo wira ni president.
Amebagi ya bodi eno ni mwandiki mukaru wa ugima wa mwiri, mwandiki mukaru ministry-ini ya kigina, munene wa watho, murugamiriri wa kanjo ya magavana no ndagakorwo ari gavana, afitha murugamiriri wa ruhonge ruru, hamwe na arugamiriri angi atano aria ni anyitite mi ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri. Marihi kuri kigina giki kia NSHIF marirutagwo ni Akenya othe kuri andikwo na andikani, marirenga gugicunji kia 2.75 kia mishara yao. Marihi marikoragwo gatagati wa shiringi 300 na shiringi 5,000. Aria matari mushara wa o mweri ndehe kuria monaga besha, marirenga gugicunji kia kiria mathukumaga o mwaka kuringana na mutaratara uria ukurekererio ni minister wa ugima wa mwiri. Oho hamwe na family ritari na uhoti irerehagirwo ni thirikari. Wagi wa kuriha kigina giki ni kuga gutire kwamukira motungata ma thirikari. Faini ya gicunji kia 2% kia muigana uria utarehitwo, na niguo gucokereria mutaratara-ini uyu no nginya mundu arehe thiri uria arikoragwo naguo. Naguo watho wa ugima wa mwiri wa muthingi urirugamagira uheani wa motungata ma urigitani matura-ini na mathibitari-ini ma ikiro cia thi, motungata ma kwagirithia ugima wa mwiri, utungata kuri arwaru a mirimu ya ndira na motungata mangi. Thirikari cia matura nicio ihetwo kibarua gia gukinyaniria mubango uyu. Maafitha a ugima wa mwiri matura-ini aria marehagwo wira ni county hamwe na maafitha a urigiti mathibitari-ini manini nio marekinyanagiria mubango uyu. Muingi niguo urecaguraga afitha wa ugima wa mwiri itura-ini riao. Maafitha wa ugima wa mwiri matura-ini marirutaga mawira matiganite hamwe na kuheana motaro ma mikarire miega, guthurima ugima wa mwiri kuri andu a nyumba iria marithukagirwo, guthurima uria ciana cia thwa miaka 5 irakura, gufashirira arwaru hamwe na mawira mangi kihiri. Watho uyu wa ugima wa mwiri wa muthingi wendekithitie kumba kanjo ya utarani ya kibururi iria iritongoragio ni mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri, hamwe na kumba kanjo ya utarani ya county iria iritongoragio ni CC wa ugima wa mwiri county-ini ciothe. Kigina gia gukinyaniria motungata ma ugima wa mwiri wa muthingi kiriumaga budget-ini ya kibururi, budget-ini ya county, uteithio hamwe na marihi matiganite maria monganagio mathibitari-ini. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi ni ribotio. Na riri Akenya maratara mathaa mbere ya gukungwira ikereka ria 14 ria mambura ma thigũkũ ya mashujaa. Onjoria tauni-ini ya Kericho ni akenu ni kahua kwirua kumana na uria biacara itheremete mwena ucio. Onjoria honge-ini cia mikawa, nyumba cia gukomwo, matuka na endia a miariro ni amwe aria magunikite ni undu wa ageni aingi aria mekinyitie kaunti-ini ya Kericho, kuria Njenga wa Wambui na Kate Muthoni mari ta uria Njenga aratariria. Mihango tauni ya Kericho ni ta ya gaturu hindi ya mahanda, onjoria makienderia muingi uria ukite gukungwira thigũkũ ya mashujaa wa gatano kiumia giki. Mikawa ikihura ona ndumeta ingirite aria mathambagia iratu guku makiuga kahua kao ni keru kumana na mbura. Hapo mbeleni ngawaje ni siri ya kikazi, mbeleni ilikuwa chini kidogo, lakini kwa wakati wiki ya mwisho ya Mashujaa Day, karibu siku 3 siku 4, at least tumepata wageni wenye wamejikakamua kungarisha viatu, na at least tumepata graph yenye sio mbaya sana. Tukiestimate tumepata kiasi ya kitu kama 500 kwa siku. Hapo mbeleni tulikuwa na pata kiasi ya kutoka 300 na kwenda chini. No na kuhana uguo tiothe magunikite, endia matunda makiuga ageni aingi maroka maria honu. Hii Shujaa Day ni kweli wa watu wenye wamefaidika, ni wenye wako ni wadosi, wenye wako na mahoteli ya juu. Sisi wenye utuka hapa chini hatuna chochote, tumesoroteka kabisa, hata hakuna mwenye anaweza kutuangalia hapa chini. Ni vile tu hawanunui kwa sababu wako na mapesa hii noti ya kwenda kukula samaki, na wanakula chakula ya juu. Najua hao ni wadozi, hawezi nunua ndizi ya shilingi 10. Sisi tuko chini, naomba tu breast na kuja tusaidie sisi watu ya asola.
Mwena-inĩ wa ũtheru, taũni ya Kericho ĩkoretwo ĩgĩthambio nginyagia barabara iria irarĩ na marima igĩthingwo na gwĩkĩrwo matawa mĩkĩra-inĩ, onjoria makĩhaka nyũmba ciao cia wonjoria rangi gũtigĩrĩra ageni nĩ matũngwo nĩ ũthaka na wathi mwerũ wa taũni ya Kericho. Kitu yenye tumenotice sisi kama wanyabiashara, this is the time the government at least making effort to do work in maintenance. Unaona, kupaka rangi kidogo, hata watu waliambiwa wapake maduka rangi, barabara zimeoshwa, mapotol zimezibwa na town inakaa safi kwa sababu ya celebration. Maya mathiĩte na mbere rĩrĩ mĩhang'o ya kũharĩrĩria mambura ma thigũkũ ya Mashujaa marĩkĩtie kĩharo-inĩ gĩa Kericho Greens kĩrĩa kĩrakirwo werũ na ihinda rĩa mĩeri 2 na nuthu. Hivi sasa ni askari ona gũtuĩka ikinyanĩire thengia wa mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mathaa-inĩ ma mũthenya na kũrũgamia meharĩrĩria maya mahinda kwa mahinda. 4 days ago tumekuwa na wageni kama 10,000 kule Kapkatet kwa ile onyesho ya Medical Expo that has picked into the hotels. In fact, all the hotels for the last 1 week has been booked. And even I've seen hotels which used to charge 2,000 shillings charging 10,000 shillings. Residents wenye walikuwa na nyumba kule nyumbani lakini walikuwa kishi kwa town, walihama town and then they converted their rooms into B&Bs. So it has really spoke to our businesses in terms of hospitality. Makiria ma andũ 10,000 nĩ merĩgĩrĩirwo kĩharo-inĩ gĩkĩ magĩtanywo gũkorwo maikarĩte thĩ kuma thaa 1 cia kĩroko, igongona rĩrĩa rĩgatongorio nĩ President William Ruto agĩtanywo kũrugũria mũbango wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa UHC. Na mugeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ agakorwo arĩ President wa Angola Joao Lourenco, ũrĩa ũkĩte bũrũri-inĩ na mũtumia wake Anadias Lourenco. Nĩ mambura marehete mawega gũkũ taũni ya Kericho, no aikari maugĩte kĩrĩa metereire ona makĩria nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa President William Ruto agakorwo nayo mũthĩ wa rũciũ, makĩria hoka nĩ mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩkwambĩka gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Kericho, Sagwo Jenga Waboi. Thegio Jenga nĩ riboti ona riboti yo yaku nĩ gũtũhe kamweke ga kwamba kũhũmũka tu ndagĩka nini ndũgathiĩ haraya tũracokereria tũrĩ na mangĩ. Vile unaona hiyo ni amount ngani hapo? 1,500, si ndio? Yes. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye probably wana watch draw for the first time? Venye naweza penda kuambia watu ni ati hii mchezo ni ya ukweli. I just dialed *487*3# na nikaweka 50 bob na mimi nikatangazwa kama mshindi na nimekujia cheki yangu. In case huku kuna niamini, you've heard it from Elizabeth, si ndio? Asante sana Elizabeth. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edit waria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu.
Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Hello, bekeno tauni. Atekana keno tauni. Taigua yuyu. Doi keno ni tauni ri rakura na ihenya. Fiu bururi-ini wa Kenya. Sasa tutirega ime niwe ndacokia keno. Ndukauge yagayanirwo na ndia kwirire. Kundu ti kungi. Guku ni na Wiri Gardens. Keno tauni iri o haha. Na no mita 500 tu kuma barabara ya guthie Murang'a. 50 by 100 turakwenderia 1.5 million. Peke yake na site visit noro muthenya na ni free. Tucerere wafici Juja City Mall second floor. Kanohore thimu namba 0710 520 520. Craven Estate ni mrakohe mweke wa malipo pole pole. Na Wiri na Craven Estate. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria? And the reason being a mosquito. We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. You stay soft, Adric concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. You stay soft, Adric concentrate. Also available in convenient sachets. Kweigira muthigu ti kwaga witikio. Kweigira muthithu ni ugi. Ati ni guka gitarairie. Akshay ni mwanake mwega. Shamahira. Ndigwiciria Akshay ni mwanake mwega. Heno ndu taraingirana. Yes. Ucio niwe Ngai. Ucio niwe. athie na mbere ni twacokereria tumurike maria marathie na mbere ni ngatho muno ni guthie na mbere na guikarania na ithu riu tumurike ripoti cia umomori wa nyumba kuria mwena wa Machakos, kuria ona rukungu rwa umomori wa nyumba mwena wa Mavoko rutanahua. Minister wa migunda augite merekeirie maitho kuri aria angi othe mari migunda-ini ya muingi makiurio maume kana mahamurithio. Ihinda-ini o riu minister uyu augite maratathi ma mugunda wa kambuni ya thimiti ya Portland mari moko-ini ma thirikari na maria mangi mangikorwo moko-ini mangi ni ma maheni. Mukana mururu ni urutitwo ni minister wa migunda Alice Wahome kuri andu aria mari migunda-ini ya muingi akimoria meyeherie na ihenya uria kwahoteka kana mahamurithio. Mukana uyu ugiuka ona rukungu rwa umomori wa manyumba mwena wa Mavoko rutahorerete. Any person on public land must start preparing to vacate with immediate effect or as soon as possible, because we are coming to recover public land. Ihinda-ini o riu minister uyu arauga maratathi ma mugunda wa kambuni ya thimiti ya Portland mari moko-ini ma thirikari, akiuga maria mangi mangikorwo moko-ini ma mundu ungi ni ma maheni. Any other documents out there purported to be held in respect of the said land, whether by way of subdivision, by original title, by transfer, all those other land documents which are out there, and we have seen them being circulated, do not emanate from this office. The ministry has already forwarded relevant documents to the DCI to support in the ongoing investigations. Minister wa migunda aroria a Kenya gwika uthuthuria wa kuigana riria matua itua ria kugura mugunda. Buyers must, as a matter of course,
carry out due diligence investigations of the validity of the title by checking the status from our land offices spread out the country. I wish to advise the public that there are people out there conning or defrauding members of the public to buy land using share certificates. Share certificates are not legal documentations to confer land ownership. Those confer shares in a particular company. Eventually you may get title documents, but you cannot use a share certificate as the final document for land ownership. Maya magithie na mbere mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na atongoria angi nimekinyitie igoti-ini ria migunda mwena wa Machakos kurugamia umomori wa manyumba mwena wa Mavoko, itua riria igoti ririgireire kuheana thutha wa guthikiriria aria othe makuruhanitio cira-ini uyu. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura. Na kuria na nyuki maabitha a borithi kaunti-ini ya Laikipia ni moritio kwenjera gikuo kia mundu umwe thutha wa matigari ma mwiri guthikurio kia-ini kimwe hindi ya kwenja muthingi. Kuringana na ene kia kiu ni ati gutiri mundu uri wathikwo ho ona gutuika kwari na mundurume waikaraga kuo na we kuirwo kuraga mutumia no cira ugiteanirio thutha wa mwiri kwaga, ta uria Wambui wa Musharia aratariria. Broti-ini ino niho itinga ria kwenja muthingi rirakunurire na gukora mahindi ma mutwe na moko oro hamwe na njuiri ciega iria ironania wari mwiri wa muiritu. Mwene broti ino arekwa matigari maya gukorwo ni ma muiritu mari ndugu na mwanake wahetwo guikaro broti-ini iyo, muiritu uria wacokire kwaga miaka 6 mihituku. Ni ndugaga kibanda kiha ni ndugaga irio, mabundi ni mokire makinjira he mutwe mona na moko na immediately kirogira he kisiari ku ya mutumia worite ngitara ndirodi wakwa tugithi nake tugikora nima na tukioya ikinya tugithi borithi na tukigira borithi cigioka cigikua kiongo na moko na magego. Family ya muiritu irerikana ni ageretie gwetha mwana wao undu uria makuruhanirie nginyagia maabitha a borithi no matigana kumuona ona kana kuona mwiri wake. Na muthuri ndaete guikara guko esa kiateka na maybe 6 to 7 years down the line ne kwarira kesi ya reportirwo Nyeri ati ne kuri na mundu worire. There was a missing person na ndoce magi suspect muiritu cio orada mutumia ari guko na ndone mokire me so the sisters and the brother na magioka guko na nginya na magioka na thigari cia kuma Nyeri, and there was a combined effort between thigari cia Nyeri na thigari cia guko, and they did search magicaria mationire evidence. Mwonjoria uyu uri watigitwo na kibarua gia gwethana na andu a nyumba ya muiritu uyu na aria marerikana ni akuma kaunti-ini ya Nyeri niguo methe ciiga ingi cia mwana wao mbere ya mwako ucokereirie. If it can be soon or whatever meherie nigetha tondu tiri wathikorwo ni mahindi maria ma muiritu ucio, what I assume the bones are still here. Mahindi, the remains are still here. If it would be possible, andu acio moneke no moke marore haha nigetha marore kana ni mekuona any other parts nigetha mahe mwana wao a decent burial na ona maiganire ngoro. Ngiribotera Inooro TV ritwareko ni Wambui wa Musharia. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thabki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi eno. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwa bikewa.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Town yere yakora na vividi nene muno theine wa Nakuru County na nikio Sibamon Investments Limited reuma kureheire Mirimani Estate area ne gated community kundu uri ukiragio ni tunyoni kundu kuhoreru kundu gitiga family yaku ukama mathere otare na wasiwasi tondu neighborhood eikaragwo ni who is who theine wa Nakuru County. Nyumba ici ni 4 bedroom maisonette na ciena master and suite na o nyumba ina title yayo uguo ni kuga ati ona no ugurirwo ni fegi yaku na thogora ni 8 million na wa book ugekirwo interior finishing area okwenda wiheke tondo irahurio tangi mahio hauhora makeria macerere Gio Town igoro wa Equity Bank kana Ruiru thimu ni 0745 888 111. Nyingi cia ithukuru iria cionekaga mundu agithurimwo cancer itikoragwo na cancer. Ndugetigire guthie guthurimwo cancer, no wigitire ogwati no honokie muoyo waku. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Ni tugwiciragia. Atumia aria manogoraga meriti maita maigi maroraga cukari gutengera thakame ona kana gukoro no uritu mukiruku. Ndari mukorofio taici ona iteretwo ni mundu ni nyonaga at least ni ndirona mwiri wakwa ni uracoka uria ndirendaga gatami ni karakwa uria ndirendaga ndungiuka haha o exercise ninge waima haha thi uria mandathi 10 Atavania a gym maugite uritu wa mwiri kaingi niguo utumaga mundu kwimena na kuigihirwo ni meciria. Utakama utaka lose weight, lakini if we look back on the root reason when you utaka lose weight, maybe ni confidence issue. Ingikora uguo no ndore uguo we muceke njuge ino gima mwega wa mwiri no ni maheni tondu ni hari indo ciko thiini witu ithu tutonaga. Yitanira na masi wadia wa murithi jwa mothi tareki 21 mohoro-ini ma Inooro hwaini na Inooro thaa 3 riboti-ini ya mwanya ya mwiri ni mwinogorere. Nitocokereria no kumana na mathaa ndiramenyithio ni mwerekeria wakwa Brendan Dubai ati tuhingire hau ni undu wa unyihu wa mathaa no ni tuguka riu na riboti ici na ingi na njira ndaya ona makiria ciehanda Inooro thaa 3 hindi yo gukorwo ndio wika no ni tugukorwo twina Tracy wa irimu uria tuma nake metha-ini ya umemerekia na njira ya ciiko ugie na hwaini mwega. Jitagwo Harun Njoroge wa Maina.